Gũkũ thogora wa mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene kumana na magoti harĩ indo cia mahũthĩro ma o mũthenya kuongerereka, arĩmi matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua no hathara maratara kumana na thogora wa iria kũgũa na ciringi 3 harĩ rita. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri thothaitĩ-inĩ ya Gĩta, arĩmi maragũrĩrwo iria na ciringi 34 harĩ o rita, thogora ũrĩa ũringĩtwo ithano kuma ciringi 37 iria maragũragĩrwo nacio hau kabere, na ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Gĩtiha wa Ndegwa, ũrĩa ugĩte gũthũka gwa barabara nyingĩ cia matũũra mwena ũcio nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie thĩna ũyũ, amu agũri maracakaya nĩ ngari cia gũthũka mahinda kwa mahinda. Korwo barabara no cikorwo ci njegega, no tukorwo twĩna andũ tũngĩpatina nao mangĩtũhe iria, mangĩtũgũrĩra iria wega nĩguo na arĩmi tũkĩhota kũmarĩha wega. Arĩmi matigĩtwo matarĩ na wĩki ũngĩ, kuona thogora wa irio hamwe na ndawa cia mahiũ nĩ wambatĩrĩte, ũndũ ũrĩa wonekete gũkorwo ũkĩmauna guoko, amu wĩra mũritũ ũrĩa mararuta ndũramaguna na njĩra ĩgwete. Ta rĩu ngũnia ĩmwe ya kilo 70 ĩrendio 23 na ĩngĩrikanishwo yagĩrĩirwo nĩ kũheo thikũ cigana, na iria rĩrĩa ng'ombe ĩyo ĩkũruta tũgakora mũkulima arĩ ona mathĩna maingĩ tondũ ndarahota kũmeet cost icio. Tuonaga ũrĩmi wa iria nĩ mwega tondũ nĩguo tũheaga mbia gũkĩra ũrĩmi ũrona wa waru icio. Karauma ciringi 500 na tũrarwo atĩ nĩ ngũnia 150 nĩ ya 50, no ti ya 50 nĩ kuma 120 tondũ ĩratumwekerwo no nginya tuĩke ya gũthekia andũ, yakunũranio hau ũkaigua atĩ nĩ gũthekia nĩ waru ironeka nginya igũrũ, atũrerwo atĩ iroka 50. Rĩu rĩ tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ broker ciakĩheirwo mbia citũ kana nĩ ithuĩ arĩmi tondũ nĩ tũrarigwo nĩ ũhoro ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩmi thothaitĩ ĩno marĩ na ũndũ wa kũrũhia thutha wa kũheo ceki ya ciringi 100,000 nĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith wa Irimũ wa Gĩtaũ, ĩrĩa maugĩte mekuonganĩrĩria na mũthitho wao harĩ kũgũra ngari ĩrĩa kũmahotithia kũhungura matũũra marĩa marigainie, o ũndũ ũmwe na gwĩtwarĩra iria rĩao thoko, arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka. Tũngĩhota kuoya iria rĩrĩa tũkinye wadi ĩrĩa mũico, no tũhote double that amount tondũ mũrĩmo ũrĩa nĩ ũrĩ iria rĩingĩ mũno gũkĩra gũkũ. Alafu na kũrĩa gũthiĩ na kũgũ kwa Njohi tũkinyaga handũ hetagwo number 42 twakinya harĩa mũico biũ wa wadi itũ harĩa ĩkoretwo ĩkinyĩte. So we can be able to double that amount. Oho, mũmbunge ũyũ ahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na thirikari nene cithundũre njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra magetha ma arĩmi matinagũrwo na thogora wa thĩ. Bei ya iria nĩ kũgwa ĩragwa no ti kuongerereka, na nĩ kĩeha kĩnene mũno kũigua atĩ mũrĩmi witũ wa Nyandarua nĩ kũhĩa arahĩa nĩ iria rĩake, ona ethete irio cia ng'ombe iria rĩu rĩtiramũteithia nĩ tondũ bei rĩrĩa ĩragwa mathĩna make namo magakorwo me maingĩ. Ũguo nĩ tũkwenda ona thirikari tiga ona ĩno ya kaunti, thirikari nene ĩrore ũhoro wa mũrĩmi na njĩra njega. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.